hĩndĩ ĩno warĩkia gũkama no ũharukie nyondo icio o nyondo ũharukie kĩ kanyamũ kau ka mastitis. Good. Nĩndĩrona gĩthomo gĩnyitĩte kũnyita. Nĩo ngoma kũmũrenga. Ũyũ we etagwo atĩa? Nini gĩtonga. Nawe? Amwĩra mastitis irehagwo nĩkĩ? Bacteria. Rĩu koguo no kũgirĩrĩria na kũiga ũtheru. Nĩndũona nĩ ndio gũkũ thoma-inĩ. Ngereke ona ningĩ tahie kanyamũ kanini. Ĩtiguo? Nawe ũratwĩrorera hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu twĩ haha na mũtaaramu wa kuma kũrĩa mũciĩ wa Tanalope tũmwĩtaga master wa ng'ombe. Ũyũ aingĩra ũhoro wĩgiĩ ng'ombe nĩ 001 ng'ombe gakorwo nĩ yathiĩ nĩ cow signal. Gaiga mwĩrori nĩ ũtũye kũrĩa ũtũire. Thank you mũno bwana Kemiti. Ndĩtagwo gathi wa Tanalope. Ndio kuo wega ndĩratungatĩra arĩmi. Ndĩrarĩ Zambia, ndĩrathiĩ Zimbabwe, ndĩracoka ndĩrathiĩ South Africa. Rĩu ndĩ Kenya. Taigua maũndũ marĩa mothe na mũruma nĩ mũtwenda twamũkĩre tũmenye atĩrĩrĩ. Kũrĩa ũcerete taringithania ũrĩmi wa kũrĩa guothe ũthiĩte na ũrĩmi rĩu ũrĩa harĩa tũkinyĩte rĩu twĩ ta bũrũri ũgemaine ng'ombe ici cia iria. Kenya nĩ tũthiĩte wega nĩ tũra produce iria rĩingĩ tũra produce twina 10 liters per cow per day iyo nĩyo twĩtaga national average nĩ tũra produce 5.2 billion liters kuona tũthiĩte wega handũ harĩa tũrathiĩ wega nĩ cost of production it's very high nĩ tũra produce iria ritũ between 30 and 40 shillings per liter na nĩkĩo thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ ona rĩngĩ no tũkĩongerera iria tũheage mũrĩmi a guaranteed minimum return ya 50 shillings. Wow. Na rĩu harĩa tũrorete tondũ hau nĩho ngwenda tũhutĩrie mũno rĩ. Tũrenda twandĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ maũndũ matatũ marĩa ma major marĩa ma bata mũno makĩria. Na tũkwambĩrĩria no ũhoro wĩgiĩ cow signal. Yes. Tumenye signal ĩno tũrarĩrĩria nĩ cow signal ĩrĩkũ. Signal comfort ya ng'ombe ĩno rĩ ĩhana atĩa. Na harĩ ũndũ ũngĩ ũndaragĩria ũhoro wa rĩrĩ garbage in garbage out. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ akĩrĩ gwĩtwo kwambĩrĩria. Cow signal tugaga atĩrĩrĩ see think act. Ukarora see tacokera see kuona think wĩcirie act no urutithie wĩ rore ng'ombe ĩrĩa yes wĩcirie nĩ kĩhana ũguo ũcoke o act yes na ko act nĩ kuga atĩrĩrĩ either no wĩte ndagĩtarĩ no wĩte mũtaaramu ona we mwenyewe no wĩke kaũndũ so that cow signal I'm a certified cow signal trainer iyo nĩ training ya kũrora ng'ombe ukahota ku make money out of it cow comfort nĩ yongagĩrĩra iria ng'ombe ĩngĩkorwo ĩrĩ very comfortable nĩ yongagĩrĩra ina comfort ya kũigana nĩ yongagĩrĩra iria na between 15 and 20%. Okay. No ĩngĩkorwo ng'ombe ĩna mathĩna maingĩ ng'ombe nĩ ĩrathua ng'ombe harĩa ĩrakoma ndĩrakoma wega hena riũa hena stress ng'ombe ĩyo nĩ ĩgũithagia iria koguo rĩrĩa waiga ng'ombe wega wamĩhe cow comfort wongerera iria rĩaku na 15 to 20%. Ng'ombe rĩ ndikoragwo na breakfast ng'ombe ndĩrĩ supper ng'ombe ndĩrĩ lunch ng'ombe anytime is party time for a cow. Wow. Ng'ombe rĩaga kĩndũ gĩtagwo ad libitum no nginya ngũthomithie gĩthomo gĩkĩ ndathomeire Israel ad libitum na nĩ kũmini ĩrĩaga o the time. Ng'ombe ĩbatiĩ ĩkorwo na irio freshly prepared balanced diet na ikorwo itukanĩtio wega nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga high homogeneity index. High homogeneity index. Guoya no nĩ ũtukanirie o gũtukania tu no nĩgetha ũkĩmenya ndakĩrĩ kũrĩa university ya Nairobi rĩ no nginya njuke high homogeneity index ndakwĩra atĩa yes that's very good na hau nĩho tuonire harĩa magĩtukania tondũ tuonire magĩtukania indo ngũrani nĩ tuonire product teho ĩtagwo yeast nĩ tuonire macica nĩ tuonire dairy meal nĩ tuonire brani ta tũtarĩrie hihi mũtukanĩrio ũyũ rĩ watukanio atĩa na nĩkĩ kĩrahota kwachibwo kuma harĩa nĩyo wĩta mukimo exactly ng'ombe ĩrĩaga 3% of its live body weight dry matter content. Ng'ombe nĩgetha ĩrĩe 3% iyo tũmĩrutaga kũrĩ mahuti which is forage na kũrĩ concentrate nĩcio mũtu ũka mix ciothe hamwe wa mix ciothe hamwe rĩ igagũthondeka kĩndũ gĩtagwo TMR total mixed ration na nĩyo twĩtaga mũkimo mũkenyere kana katongo wathiĩ Uganda tũgetaga katongo wathiĩ na gũkũ kwa Baruhia nĩ mũkenye na woka Gĩkũyũ-inĩ ũkauga mũkimo ng'ombe ĩrĩa ya mũkimo nĩgetha achieve relatively constant pH in the rumen ũrũrũ kana ũgagatua ng'ombe thĩinĩ wa nda nĩ wendaga ũgakorwo ũtacenjia mũno ta tũtarĩrie kũrĩ andũ ũkoraga mũndũ agĩkama nĩ arekĩra irio harĩa mũharatĩ-inĩ mbere hihi nĩ ũndũ advisable gũkorwo tũgĩka ũguo ni no nyende kũmenya nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩratũma ũhe ng'ombe irio gĩkama nĩ kũmĩri wadie kana nĩ wĩra ũrutire mũru hĩndĩ ĩrĩa tagũkamagwo rĩu nĩ hĩndĩ ũreciria gũkamwo yakĩheo irio gĩkamwo nĩ kuona iria ng'ombe rĩ nĩgetha ũthondeke what we call the effective
feeding system ya gukuhe maximum milk production no nginya understand from cow signal perspective ng'ombe itindaga atia muthenya mugima. How does a cow spend 24 hours? Ng'ombe iriaga ikanyua mai igakoma. That is how the cow spends. Ikaria ikanyua mai igakoma, and that cycle takes about 2 to 3 hours. Na ng'ombe icokagira irio maita manana, ikanyua mai maita manana, na igakoma maita manana. Na cumulatively ng'ombe ikomaga mathaa 14 to 16 hours. That's about 62% ya time ile yothe inayo within 24 hours. Kuo ng'ombe iria ikomaga mathaa maingi gukira maria iriaga. No irio ikorwo ire available, na ikorwo ire balanced diet, na ikorwo ire freshly prepared, na ikorwo ire thoroughly mixed. Cumbĩ nĩ kĩndũ gĩa bata, na nĩ ndakuona harĩa ũgĩũka nginya na cumbĩ wa mwĩra kĩheo kĩa mbere kĩrĩa wanengera mũrĩmi nĩ cumbĩ. Nĩkĩ kacumbĩ kai wa bata? Cumbĩ ũngĩakuhe ng'ombe cumbĩ ũrĩtindaga na ndagĩtarĩ gwaku. Cumbĩ wona ng'ombe yaku ndĩraruta mũrukĩ nĩ cumbĩ. Wona ng'ombe yaku ĩkĩrwara mũno nĩ cumbĩ. Wona ng'ombe yaku ndĩrathakara ngothi yayo ti thaka nĩ cumbĩ. Cumbĩ nĩ ũtũmaga ngothi ya ng'ombe ĩkorwo ĩrĩ thaka. Ũrona ka white na black ya ng'ombe hana ta hakĩtwo maguta, ũcio nĩ cumbĩ. Ĩngĩheo ng'ombe cumbĩ mwega ĩkoragwo ũrĩ mwega ũguo. In a score rate of 1 to 10, yes, reke tunengere mugunda uyu rating yaguo kuma riria wingirire na wathiururuka guku ndona mwina murimi ndona mugithiururuka na andu a wira tatu tariri give us the rate score ya mugunda uyu. Mugunda uyu ni mwega no ka comfort ni kwenda rorwo. Mwena wa mai guthambagia muhati ni kwenda rorwo. No cows water point ratio ni njega, air circulation ni njega, feeding system ni mareka TMR kuguo ni njega. Ni matifida mathaa mothe utuko no ni mageragia kufidi muthenya-ini. Kuo ti mugunda muru. In a score of 10 no de mahe 6.5. Kuguo ni mena room for improvement. Room for improvement. Matigairio hanini masiko nice. Ni undu wa mundu ngenda kwaraniria nawe, mundu ngenda gukinyanira ni undu wa utaramu uyu wothe tondu tutingihota kuheana ndeto ici ciothe cithire. Twire namba ciaku cia thimu na kuria social media tugukuona atia nigetha tuhote kwaraniria nawe. Thank you muno bwana Kimiti. Tagwo Alex Gathi wa Tanolo. Namba ciakwa cia thimu ni 0723 331611. No jokere ringi. Alex Gathi wa Tanolo 0723 331611. Social media ni ugukora Alex Gitonga wa Tanolo, ni ugukora kundu guothe TikTok the Cowman. Yu kundu kuingi turi okuo. Ng'ombe ĩrĩa wanaruta thĩ biũ ũkamĩikia igũrũ biũ. Ta tũtarĩrie nĩ ĩrĩkũ wanaruta ya reproduction ya thĩ igĩcenjia gĩthiĩ igũrũ. Ungithie kwa cow signal ni marekire blogging ya ng'ombe yo yarutaga lita 3 na bamekire sure ng'ombe ni yaruta lita 28. It is a blog from 3 to 28 liters. Wonderful. Angikorwo Jesu ndatigĩire andũ angĩ kĩndũ gĩgwĩtwo miracles rĩu tũngĩkiuga nĩkĩ we nĩ wĩkaga miracles na ng'ombe ni cow signal thengiũ mũno na gũthikĩrĩria ndĩenda twambe tũikĩrie ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.